Mũbango-inĩ wa kũiga ũtheru taũni-inĩ ciothe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thirikari ya kaunti nĩ ĩthundũrĩte njĩra njerũ cia ũngania wa gĩko, o ũndũ ũmwe na kũhũrana na ũcenjia wa rĩera na njĩra ya kwaga gũcina gĩko gĩkĩ. Na nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ, ngavana Waigũrũ augĩte atĩ marehete matangi mana nĩguo gũkinyanĩria ũtheru makĩria. Na kwambĩrĩria na thoko ĩno nĩ tũrambĩrĩria gũ separate waste nĩguo tũhote gũkorwo na program ya recycling. Ici organic waste nĩcio irĩthiaga arĩmi arĩa tũrarutania wĩra nao, arĩa maraiga ngũrũwe nĩo marĩũkaga kũgĩra waste icio cia organic magatwarĩra ngũrũwe, maga supplement na irio iria tũramahe. Kinyua Mũtugi nĩwe CC wa marĩa matũrigicĩirie thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga, na aratũgĩria mũbango mwerũ wa ũngania wa gĩko, akiuga atĩ nĩ ũkweheria ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Tarĩu rĩrĩa tũngĩiga gĩko kĩambĩrĩrie kũbũrũ nginya maĩ-inĩ, kũu gũkoragwo gwĩthũkia nĩ ũndũ andũ arĩa me kĩanda maranyua maĩ mena gĩko, thamaki igakua, ũguo nĩ kuonania nĩ gwĩkĩra mĩtũrĩre ya andũ hatĩka-inĩ. Koguo rĩrĩa taũni ĩ theru na tweheretie gĩko taũni, tũkoragwo tũkĩ guarantee andũ maĩ matheru, ũrĩmi mwega. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ onjoria, makiuga atĩ nĩ mehereirio thĩna wa gĩko kĩrĩa kĩraraga taũni-inĩ na kũgiria marute wĩra wega. Takataka tene ĩrateagwo hau na nĩ ĩratũthĩnagia nĩ gĩko, tondũ na ngui nĩ irokaga nĩ igakua kũrakorwo na gĩko, no arĩa maramaintainaga no mararutaga wĩra wao na makatheria, no ngui nĩ cirachafuaga tondũ nĩ irokaga igachafua. Nĩ tũratũrĩte na thĩna mũingĩ mũno, tondũ aba nĩ barekaraga nginya batena rĩera rĩega, no rĩu no njugire nĩ thengio tondũ nĩ twareterwo itangi na nĩ ũtheru rĩu nĩ tũkũthi tũmaintainĩte. Harĩ taũni-inĩ iria ciĩkĩrĩirwo mũbango-inĩ ũyũ nĩ taũni ya Sagana, Kagio, Kutus, Kĩrũgũya, Kagumo oro hamwe na Wangũrũ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.